Hamjambo. Thiko ya gatatu icera-inĩ rĩa kĩwĩra gĩtarũ-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri, President William Ruto uma kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa arugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Shinyalu, akĩranĩra gũtabania tabarĩra ingĩ ta waki wa barabara na ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na ota mũtugo President William Ruto ahũthĩrire icera rĩrĩ gũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra na kũruta thirikari yake mahĩtia, kũrĩa orotire ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, akiuga arahunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ na kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri handũ ha kũhunjia ũteti wa ũrũmwe na kũnyitithania Kenya. Siasa ya ukabila na chuki na kugawanana hatutaki katika Kenya yetu, na ndio sababu hiyo nikatengeneza serikali ya umoja ya Wakenya. Serikali inaitwa broad based, ambayo imeleta Wakenya wote pamoja. Lazima tuungane sisi zote kama Wakenya. Sisi kweli mngetaka tuungane vile rais amesema aendelea kuunganisha watu wote ya Kenya. Sasa tuko group moja na ma-DVD na Weta na Oparanya na Barasa na Kalwale. Sisi ni kitu kimoja, tuendelee namna hiyo. Hatutaki tupotoshwe na watu ambao wametolewa kwa kisheria, kwa kikatiba, alafu wanazurura hapa wanadanganya ati hao ndio wataunda serikali. Serikali ni hii na sisi tutakuwa hapa. President ateteire itua rĩake rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ gake na Raila Odinga ta kĩonereria kĩa mũbango wake wa kũnyitithania Kenya othe thirikari-inĩ. Kuona ĩno nĩyo njĩra hũthũ ya gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Hatutaki Kenya ya watu kugawana. Tuungane, tufanye kazi pamoja ili tuweze kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya. Tuzalishe chakula, tuondoe umaskini, tupange ajira ya hawa vijana, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu na tuhakikisha kwamba kuna matibabu katika hospitali, Kenya iweze kusonga mbele. Mheshimiwa Rais amesema hii umoja wa taifa anatafuta ili tulete maendeleo kwa wananchi. Tujenge barabara, tuweke stima, tuweke madawa kwa hospitali, mwananchi wa kawaida apate huduma. Watu wetu wa Shinyalu na Western tunawaomba tuwe kitu kimoja. Oparanya ndio huyo, tumeungana tuko kitu kimoja. Kama tunataka kwenda mbele na kusukuma gurudumu ya umoja wa nchi na maendeleo, lazima tushirikiane, tumuunge mkono rais wetu. President yahũthĩrire icera rĩrĩ kũhũrĩra ndebe tabarĩra cia thirikari ta ũtambia wa thitima matũũra-inĩ, ũndũ ũmwe na kũheana motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA na kũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia na tabarĩra ĩno, kuona gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ. Hii Shinyalu hii tutaunganisha watu wa Shinyalu 2,500 kwa huduma ya stima. Tumewapatia pesa shilingi milioni 243 kuhakikisha kwamba nyinyi wangwana huko makwenu haijafika stima, tufikishe stima huko kwenu. Mũthenya wa rũciũ President agathiĩ na mbere na icera rĩake gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũrĩa agacokereria kaunti ya Kakamega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisero. Handũ-inĩ ya Kameme TV, Retorako nĩ Bataru wa Mwangi.